Amen. Thĩinĩ wa Mariko 7:31 Mariko 7 muhari wa 31, 32, 33. Mariko chapter 7 verse 31, 32 and 33. Na Ngai arathime kiugo giake. Nake Jesu akihondoka kuma Turo akigerera Sidoni agikinya iria-inĩ rĩa Galili atwekanĩirie kũu Dekapoli. Nao andũ makĩmũrehera mũndũ ũtaiguaga na walogoyaga makĩmũthaitha atĩ amũhonie. Nake Jesu akĩmweheria harĩ andũ akĩmũtwara handũ mwanya. Agĩikia ciara ciake matũ-inĩ make agĩtua mata akĩmũhutia rũrĩmĩ namo. Agĩcoka akĩrora igũrũ akĩhũmũka akĩmwĩra atĩrĩ, Efatha, ũguo nĩ kuuga hingũka. Namo matũ ma mũndũ ũcio makĩhingũka na ruo rũrĩmĩ rwake rũkĩregera akĩhota kwaria wega. Amen. Mwathani arorathima kiugo giake. Amen. Ngai arorathima kiugo giake. Amen. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Kĩo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, nake Jesu akiuma bũrũri wa Turo atwekanĩirie Sidoni na agĩkinya iria rĩa Galili atwekanĩirie bũrũri wa Dekapoli. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũrehera mũndũ ũtaiguaga na mũndũ warogoyaga. Kũrogoya nĩ gũtondoira, nĩguo gũbogotha. Praise God. Kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩrehera Jesu mũndũ ũtaiguaga na warogoyaga kana watondoiraga kana wabogoyaga. Nĩ kũigua maiguĩte Jesu nĩ aringaga ciama na nĩ ahonanagia. Na hĩndĩ ĩrĩa maiguire Jesu nĩ atwekanĩirie Dekapoli makĩona nĩ wega mũndũ ũyũ wa itũũra rĩao ũhonio wake wambanĩrĩria na mũthenya ũcio Jesu arĩ hakuhĩ nao. Mũndũ ũyũ ndetwarire kwĩ Jesu nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩamũtwarire. Bwana asifiwe sana. And I understand andũ aya nĩtha maiguĩrĩire mũndũ ũyũ na makona rĩu ũhonio wake wagĩrĩire gũkorwo wa mũthenya ũcio, tondũ ũrĩa ũringaga ciama nĩonekana itũũra rĩao. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nakĩo kangĩ gĩkanjĩra hĩndĩ ĩrĩa areheirwo Jesu agĩkinya harĩa Jesu arĩ, Jesu akĩmũnyita guoko akĩmũtwara keheri-inĩ akĩmwamũkania na arĩa mamũrehire harĩ we. Halo. Nĩ inyuĩ mwandehehe Jesu na nĩ kũnyumagaria mũkũnyumagarĩtie na mũkũndwaraga harĩ we, tondũ ona nĩ mwamũthaitha ahonie. Ũguo nĩ kuuga mũkũnyendagĩra wega. No hĩndĩ ĩrĩa akinyire he Jesu kiugo kĩake gĩkoiga akĩmwamũrania na arĩa mamũrehete akĩmũtwara handũ keheri-inĩ athiĩ akagĩa na personal encounter na mũndũ ũrĩa warĩ na thĩna. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Bwana asifiwe. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mweri 7/7 ndoka ta ndungata Ngai thaithe Ngai ũrĩa tũgũtungata ũmũthĩ na arekorwo igua akweherania gatagatĩ-inĩ ka andũ agũtware handũ mwanya. Mũthiĩ mũkaranĩria nake tu, ũthiĩ ũkamwĩra mathĩna maku, ũthiĩ ũkamwĩra ũrĩa ũngĩenda. Ndathaitha Ngai wakwa arokũnyita guoko akweheria gatagatĩ ka ndũrĩrĩ, akweheria gatagatĩ karĩa makumagarĩtie nĩ tondũ wa ruo rwaku, nĩ tondũ wa thĩna waku. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Reke ngwĩre kaũndũ ke haha.
Jesu kumunyita na kumuheria kerende-ini. Hendo Jesu amenyire andu aya mokite mamumagaritie. Aro no gukora gatagata-ini kao hena mundu uria ukosete mundu uyu gukora na thina na aria hawa mumagaritie ni kuri andu macakayaga tugicakaya na nio kihumo kia mathiko nio kihumo kia maithori. Ndatangatha muthenya wa umuthi Jehova Ngai arokweheria gatagata-ini kao aroheria gatagata-ini ka hinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jesus knew some of them matiarĩ hau nĩ ũndũ wa kũigua tha. Mamumagagia mathiĩ makoni akĩaga kũhona. Jesu arokũnyita guoko ũmũthĩ tondũ arenda personal encounter. Arenda mũthiĩ mũkaranĩria nake. Arerire Musa atĩrĩrĩ nĩ wambata kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai na gũtikae kuonwo mũndũ ũngĩ kuo ona mbũri itikonwo kuo tondũ hĩndĩ ĩyo Ngai arendaga kũ-rewrite the 10 commandments. No ndarendaga mũndũ ũngĩ tiga we na Musa. Ndakũhoera ũmũthĩ gũtikagĩa mũndũ gũkuma thutha hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ kwaranĩria nake hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ kũmũhe mathĩna maku. Wathani arogocwo. Hallelujah. Jesus wanted a personal encounter. Ngwĩre nĩ kũrĩ na andũ mateithĩkaga na mũndũ ũcio no tumumu wake na kwaga kũigua gwake ona kũrogoya gwake. I believe mangĩamenyire gatagata-inĩ kao mũndũ nĩ ekũhona kwĩ biacara yao ĩngĩathirire mũthenya ũcio tondũ nĩ mateithĩkaga nake. Nĩ mangĩathire kũhe Jesu matũhũhũ. Nĩ mangĩathire kũmũhe mũcene na nĩkĩo Jesu amũnyita guoko amweheria gatagata-inĩ kao. Ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai wakwa arokũnyita guoko akweheria kũrĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩothe gĩtakwendagĩra wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arenda mwaranĩria nake mũrĩ erĩ. Ngai arokũhe chance ya kwaranĩria nake. Ngai arokũhe opportunity ya kwaranĩria nake. Omwere ũrĩa ũkwenda omwere kĩrĩa ũbataire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩo kĩngĩ gĩathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ nake akĩmwamũrania na kĩrĩndĩ akĩmũtwara keheri-inĩ agĩtonyia ciara matũ ma mũndũ ũcio agĩtua mata akĩmũhutia rũrĩmĩ. Haro rũrĩmĩ nĩruo rwarĩ na thĩna na nĩkĩo rwerogoyaga nĩ kũritũha rwaritũhĩte. Ndahataga kwaria nĩ gũtondoira atondoiraga. Kĩo kĩa Jesu kĩoiga atĩrĩrĩ Jesu akahutia mũndũ ũcio matũ agĩikia ciara ciake matũ. Bwana asifiwe. Agĩikia ciara cia mũndũ ũcio na matũ nĩmo maiguaga. Halo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na maũndũ matũthiũrũrũkĩirie maitũ na maũndũ macio mahana ta matatũiguaga. Nĩ kũrĩ na biacara ĩtakũiguaga. Nĩ kũrĩ andũ anyu matakũiguaga. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai aroikia maũndũ macio matũ ciara ciake mambia gũkũigua. Biacara ĩtakũiguaga Jesu aramĩkia ciara matũ mambia kũhingũka kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Wambia gũtangathĩra wĩra waku ũkũigue. Kĩgongona gĩkĩ gĩikio ciara matũ kĩambia kũigua bishofu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ciana icio itakũiguaga cikio ciara matũ nĩ Ngai ciambia gũkũigua. I want to speak the grace of God. Ikio ciara matũ nĩ Ngai nyambia gũkũigua kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ maũndũ maingĩ mũno matatũiguĩte na nĩkĩo tũratũraga mũtũrĩre-inĩ ona twahoya gũkoneka gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ ona wanang'ana atĩa kwĩrutanĩria nĩ wĩrutanagĩria no maũndũ macio matiraigua no kũhuhĩrĩria ũramauhĩrĩria no kwĩna gĩkeno ũmũthĩ. Jesu nĩ atwekanĩria Dekapoli. Jesu nĩ atwekanĩria Dekapoli. Egũka gũikia ciara matũ maũndũ marĩa matakũiguaga mambia gũkũigua ũmũthĩ. Nĩ ndakũhora ta ndungata ya Ngai kĩrĩa gĩothe gĩtakũiguaga kĩroambia gũkũigua kuma ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩothe gĩtagwathĩkagĩra kĩroambia gũgwathĩkĩra kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Hallelujah.
akirora iguru akihumuka akimwira Efatha noguo ni kuga hinguka akirora iguru akihumuka akiuga Efatha noguo ni kuga hinguka akirora iguru akiuga Efatha noguo ni kuga hinguka moto wa Ngai na urekoro na uchigua mothe ndatangatha kuhinguka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndatangatha kũhingũka thĩinĩ wa maũndũ maku ndatangatha ũrohingũkĩrwo nĩ mĩanya ya ũtonga ndatangatha ũrohingũkĩrwo nĩ favor ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kiugo kĩa Ngai kĩoiga nake Jesũ akĩhumũka akĩhumũka akiuga Efatha noguo nĩ kuga hingũka ndoiga Efatha gwĩ kĩhiko gĩaku ndoiga Efatha wĩra-inĩ waku ndoiga Efatha thĩinĩ wa kanitha wa priesthood noguo nĩ kuga hingũka noguo nĩ kuga hingũka noguo nĩ kuga hingũka Efatha. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Hingũka hingũka kĩndũ kĩrahingũka nĩ kĩndũ kiuma kĩhinge kĩndũ kĩrahingũka nĩ kĩndũ gĩkũhingĩtwo na andũ arĩa matũhingĩire no aya megũtumagarĩtie no aya megũtũtwarĩte no aya megũthekaga na ithuĩ no aya megũtũnyitĩte guoko no mũthenya wa ũmũthĩ Jesũ aratangatha hingũka Efatha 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 hingũka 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 Efatha Efatha nĩ kuga hingũka. Hallelujah. gũtiramakania nĩkĩ gĩkũhingĩte no Jesũ nĩaiga Efatha gũtiramakania nĩ nyororo ĩrĩkũ ĩkũhũthĩrĩtwo nĩguo ĩkuohererie kwaga kwaria ĩkuohererie kwaga kũigua ĩtũme ũrogoe no kiugo kĩa Ngai kĩoiga Efatha nĩ kuga hingũka. Ndona mawĩra makĩhingũka ndona passport ikĩhingũka ndona kanitha ũkĩhingũka ndona iko ikĩhingũka ndona ministry ikĩhingũka rakakakakaka nderoiga Efatha noguo nĩ kuga hingũka kũrogĩa na iheo cia wĩini cikwambia kũhingũka gũkũ kũrogĩa na ũtungata wa gũtungata ũkwambia kũhingũka gũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jesũ akĩhumũka tahoya ũmũthĩ Jesũ ũrĩa ndĩratungata haha ahumũkĩre kĩhiko gĩaku kĩhingũke ahumũkĩre wĩra waku ũhingũke ahumũkĩre ministry yaku ĩhingũke. Ndĩroiga atĩrĩrĩ priesthood praise and worship Jehova Ngai aramũhingũkĩra ndĩroiga Efatha ndĩroiga Efatha ndĩroiga Efatha ndĩroiga Efatha mũrohingũkĩrwo. Oya guoko gwaku kwa ũrĩa ũguo oya guoko gwaku kwa ũrĩa ũguo na wĩtĩkio ndĩrenda ũtangathĩre maũndũ maku mothe marĩa mahingĩkĩte ũmĩre Efatha okorwo nĩ kwĩna ũndũ ũhingĩkĩte ndĩrenda ũtangathĩre Efatha okorwo kwĩ maũndũ ũkoretwo ũkĩhoya na nĩ ũrona nĩ manyitanĩte ndĩrenda ũmatangathĩre Efatha okorwo kwĩ biacara ĩtarakũigua ndĩrenda ũmĩtangathĩre Efatha okorwo kĩhiko gĩaku gĩtiragwathĩkĩra ndĩrenda ũgĩtangathĩre Efatha kiuge kũhingũka nĩ tondũ Jesũ ũmũthĩ nĩ atwĩkanĩria Kahawa West nĩ ĩno nĩyo Dekapoli na aroka kuga Efatha aroka kuga Efatha. Maũndũ mega na njĩra ndĩraigua Jesũ akiuga Efatha aroiga njĩra ĩhingũke wĩmorane na rũkinya mũico. Maũndũ mega na njĩra ndĩraigua Jesũ akiuga Efatha aroiga njĩra ĩhingũke wĩmorane na rũkinya mũico. Bwana asifiwe. Amen. Can we clap for Jesus?
Ituvure Ngai ruhire wega. Praise be to God. Indra Jesu aroria na iguru akiga Father akiga hinguka. Kio kia Ngai kĩigana matuma mũndũ ũcio makĩhingũka. Rĩtwa rĩa ngĩrogocwo. Agĩcoka agĩtua matathi. Akĩhutia ndoro. Akĩhutia rũrĩmĩ rwake. Kio kia Ngai kĩigana naguo mũkiha. Come on Bishop Muthee, naguo mũkiha. Wa rũrĩmĩ rũcio ũkĩregera. Thikĩrĩria. Naguo mũkiha. Wa rũrĩmĩ ũkĩregera. Ũguo nĩ kũheana mũkiha. Wegathĩte. Nĩguo wangiragia. Mũndũ ũyũ wa Ngai arie. Ndatangatha ũmũthĩ. Mũkiha wothe. Ũnyitĩte kĩhiko gĩaku. Ũnyitĩte biacara yaku. Ũnyitĩte kĩgongona gĩkĩ. Twaũtangathĩra kũregera. Twaũtangathĩra kũregera. Naguo mũkiha ũkĩregera. Akĩambia kwaria wega. Ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ. Heana mũkiha ũkũregera. Heana mũkiha ũkũregera. Heana mũkiha ũkũregera. Heana mũkiha ũkũregera. Maũndũ mahingũke. Ndakwĩra ũmũthĩ. Kũrogĩa na mũkiha ũkũregera. Kũrogĩa na mũkiha wa biacara ũkũregera. Kũrogĩa na mũkiha wa mawĩra ũkũregera. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga mũkiha waregera. Akĩambia kwaria. Ambia kwaria ũmũthĩ. Maũndũ maku mambia kwĩyaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bishop, naguo mũkiha ũkĩregera. Ũguo nĩ kuga nĩ kwĩgatha wegathĩte. Kwĩna maũndũ megathĩte mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Ciana cia Ngai nĩ kwagathire. Maũndũ macio megathĩte. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota. Ona ũngĩruta magongona. Ona ũngĩthiĩ kĩrĩma. He andũ arabatara kũregera. He andũ arabatara kũregera. Hĩndĩ ĩrĩa mũkiha waregerire. Akĩambia kwaria ũũ wega. Ũguo nĩ kuga maũndũ make magĩcoka namo. Akĩambia kwaria ta andũ arĩa angĩ. Ndoiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ. Gũthiĩ magũrũ gwaku kũroregera. Wambia gwĩkua ta andũ arĩa angĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩo taciaraga. Na mũkiha kau karoregera ũmũthĩ. Karoregera ũmũthĩ. Nĩo tũire wandĩkĩtwo. Mũkiha wa kwandĩkwo. Ũroregera. Wĩiga biacara yaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I declare in the mighty name of Jesus. He mũkiha ũraregera ũmũthĩ. He mũkiha ũraregera. Bishop we mũkiha ũraregera. Ũtũrĩte wĩgathĩte. Na tareka ngwĩre. He mũndũ wĩ handũ. Manyitanĩte me gakundi. Ngwĩre. We wĩ haha wĩ mbere. Nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. But behind you. Acio kwanĩte magũtwarĩte he Jesũ. Manyitĩte mũkanda. Makĩgatha gĩkundo. Makĩgatha gĩkundo. Kĩnyitie biũ. We tũraugaga nĩ kũrogwo. Nĩkĩo ũtahikaga. Nĩkĩo ũtangĩhikania. Nĩkĩo ũtangĩiga biacara. Nĩkĩo no nginya ũcererwo nĩ kũrĩha rent. Ndĩroiga atĩrĩrĩ. Hinya ũrĩa wĩ mbere itũ. Nĩ mũndũ ũtuĩkanĩirie Sidoni. Atuĩkanĩirie Dekapoli. And he has a power that does not consider the power of men. Hĩndĩ ĩrĩa anyita mũkanda. Kamũkiha no nginya karegere. Kamũkiha no nginya karegere. Ndatangatha na hinya wa Ngai na maguta ma Ngai. Mũkiha wothe ũnyitĩte development yaku. Ũroregera. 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 Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ĩroregeria. Ona arĩa mamũtwarĩte matiamenyire ũrĩa gwathire na mbere. Ngai arotũma mũthenya wa ũmũthĩ success yaku ndĩkamenya ũrĩa gwathire na mbere.
ndiroiga atiriri aria mamumagaretie matiamenyire ũganga ũrĩa wahanĩkire ngwĩre mangĩonire Jesu agĩtua mata mangĩonire Jesu agĩtua mata ambia gũthondeka gatoro mangĩaugire nĩ mũganga mangĩaugire nĩ ngoma Jesu akĩmenya ũganga wakwa ndĩrambata naguo na mĩrĩnja nja ya itũũra Jesu akũrute haha agũtware harĩa kona-inĩ athiĩ ageke ũganga wake nawe ũkiumĩra hau gũtirĩ mũndũ ũkũmenya gwathire atĩa CX5 ĩkĩrũgama harĩa gwathire atĩa gũtirĩ ũkũmenya marĩiguaga magĩtĩrwo maũndũ tondũ gũtirĩ wĩna hitho Ngai arokuoya akuoya ũguo akweheria famĩlĩ-inĩ yanyu magakuona ũkĩinũka December ũkuĩte mambia gũkũria kana ũrathoma kwa ngoma kana nĩ I don't know ũndũ ũrĩa njũĩ harĩa nja hena ũndũ wekĩka twĩna Jesu na nĩ ithuĩ tũĩ njuĩ ũndũ ũngĩ no atĩrĩ ndikuonaga na rĩu nĩndĩrona ũrĩa wao ndiathimũĩ gĩkeno gĩakwa nĩndĩrona ũndũ ũngĩ no atĩrĩ ndikuonaga na rĩu nĩndĩrona ũrĩa wao ndiathimũĩ gĩkeno gĩakwa nĩndĩrona ona mũthenya wa ũmũthĩ Sunday ya mweri mũgwanja hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkũmenya ũndũ ũrĩa ũkũmenya nĩ atĩ he mũkiha waregera nĩ atĩ Jesu nĩ atangatha Father na kwĩna maũndũ mahomokeirwo nĩ Jesu tondũ aima Sidoni agĩra Dekapoli na gũkũ nĩona mũndũ wĩtagwo Tabasi wĩtagwo Kamau wĩtagwo Bishop Muthe wĩtagwo we na ndekuonaga ndekũiguaga no akiuma harĩa nĩ mũhũmũkĩre ũrohũmũkĩrwo nĩ Ngai ũrohũmũkĩrwo nĩ igũrũ ũrohũmũkĩrwo nĩ Ngai wakwa ũrohũmũkĩrwo nĩ Ngai wa kĩgongona gĩkĩ noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nduma na mĩhũmũ no ũkiuma haha ũgũthiĩ ũkĩhihagia tategwa ndoi tondũ wĩ mũhũmũkĩre kĩu gĩtoima na muoyo kĩroĩkĩrwo muoyo nĩ Ngai kĩu gĩtekũhihagia kĩrohũmũkĩrwo nĩ Ngai ndĩroiga atĩrĩrĩ Father touch yourself and pronounce and state a Father in my marriage, a Father in my business, a Father to my children, a Father to my education, a Father to my life, a Father to my family. I want you to say this loud and clear. A Father to my church. Hallelujah.
And I want to say this prophetically. As a prophet of the Most High God, as a son of Bishop JJ, I want to declare this. Kuma daisi, look your watch. Look. Watch your watch. Yeah. Neda sigana. Neda sigana. Neda sigana. Dirakwera terere. Kuma daisi. Wait for a phone call. Oh, yes. To ask, to inquire, to question what has happened, because a miracle is about to happen. No dogo corona aja, dodo nawe doe, doko menya, doke menya, doke hota, doke ziria, doke hota hotareria, ore watie. No demokiha, waregera. Reka gwere kwe andu goko bisofu mega thete ongirora thio wao hana wa mundu wa miaka 80 ane mundu wa miaka 20 no ne mukiha kwigatha Bwana asifiwe sana. Kedekia tadhikiriria verse 36 and the last verse. Verse 36 and the last verse. So nake Jesu akimakania matikere mundu ona uria akigiragiriria kumakania noguo mathiaga na mbere kwaria nao makigega muno magikiuga atiri niekete maundu mothe wega niatumaga aria mataiguaga maigue na aria mataragia marie. Mwathani arogocwo. Amen. In another verse yugaga Bishop nake Jesu akikanya mundu ucio. Dikereria. Can I hold someone here? Ni oyo. Githe ndamurutire hau. Listen to this. Okay. Wana yuthi wangu hapa. Aya neo meko mumagaretie. Nike mutari ikika jeda mutioka aha. Kuja hapa. I want to finish this. Praise be to God. Na kirede ketike ige. Nike mutiokere. Deda kirede kige haha. Jesu ne nie. Deda mumure rogamai. Haha neho Jesu ari. Kirede geke gekireha mundu wa roho yaga na utaigwaga he Jesu murehei na mothaitha ndimuhonie yo Jesu thaitha ndimuhonie Tuhonerie mundu muhonokia. Tuhonerie Jesu akiroro hinga gatagati-ini ka wakiona arogi. Haro ate mwana uyu akiona mikora, akiona maraya, akiona ici, akimenya uyu ndirabatara kumutwara keheri-ini tondu ici ni nyamu akimutwara keheri-ini akihumuka Father matomake rugama ihau he guys akehutia mato haro agikia ciara mato jane kiambia kuigua akiringia gatoro akehutia roro mekamukia gakiregera haro in my version iko gaterere agisoka akimukania oyo akimwira uguo kwahandika handu kere mundu na to uguo ndugacoke itora-ini akimwira ndukae gucoka kuri hinga icio icigukumagaritie tondu thina waku na hinga icio hena kaundu njui noguo ni kuga atiriri Jesu
Jesu ni amuharireirie handu hangi hagoikara hagotura ndakuhera umuthi Jesu akoruta haha ndukanacoke we umagara thiokone Ngai thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu akuruta guthie maguru ndukanacoke. Jesu akuruta ndwari-inĩ ĩyo ndukanacoke. Jesu akuruta cingo ndakuhoera ngĩrĩkia. Jesu arokũnyita agũtware keheri-inĩ agũtware keheri-inĩ acoke athane ndukanacoke harĩa umĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho hena andũ Ngai aruta ũmũthĩ ruo-inĩ na matigacoka thĩna-inĩ na matigacoka. Ndakwĩra twĩke ũmwe ndakwĩra twĩke ũmwe. Kaũndũ ka mũico nginya we he was prohibited to be an explainer, to explain, to elaborate, to explain what happened. Ndũrabatara gũtarĩria mũndũ. You don't have to explain yourself. Ate andũ mona ũgĩthera ũguo wĩ ngaro ate no nginya ma explainire ti mũbaba eke moige nĩ mũbaba no nĩ rĩtwa Efatha riugĩtwo thĩinĩ wa maũndũ maku. Listen, thikĩrĩria ate rĩu niĩ ndĩ Patrick ndoneka ndĩ mũtheru mũtumia wakwa mbie kũhĩnja ate ndĩna mũmama. I will not explain. I will never explain. Nĩ Father ĩroigire mĩhiko ĩhingũke na nĩkĩo kũhingũkĩte onake agekĩra wega. Ndakwĩra ũmũthĩ never explain yourself to anybody tondũ kuma ũmũthĩ ndakwĩra ũrore tha Jesu atamũka Efatha kũrĩ maũndũ mambia kũhanĩka na to nginya ũtarĩria andũ to nginya ũmere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩwe ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mekwambia kũnora atĩ ciũria ciambie kũũrio kaĩ mũritũ na ndũrĩ mũthuri ndũka explain. Reka meterere no makũũria ndũgacokie ũndũ mere nĩ Efatha na ndioĩ ũndũ ũngĩ ndioĩ. I cannot perform. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ Ngai Jesu na andũ arĩa mataiguaga nĩ mambagia kũigua. Ndakũhera ta mũtungatĩri wa priesthood na tareke ndĩmwĩre tondũ mũrathaka na niĩ anointing ĩrĩa nguĩte yumĩte haha ona zima nĩ maramenya gũtirĩ amina Ngai titherũ mũtungatĩri nafasi ndoiga nĩ Efatha. Know that I'm representing my bishop, my God, Jesus, and the Holy Spirit. Ũrĩa ũkuĩte master key ya kũhingũka kwa maũndũ mothe marĩa marahingĩkĩte. Na Sunday ĩno niĩ Pastor Dafasi no akahũrĩra. Pastor Dafasi call my brother. Mena Naomi nĩ njona mũkahũrĩra mũnjĩre mĩhuko ya andũ nĩrahingũkire tondũ andũ marũgamĩte na taithi laini ĩrarĩ nja matinaigua aya andũ arĩa marũgamĩte na Thanksgiving nginya ihĩ andũ arĩa makarũgamĩte
kama asante. Hutia mahuko waku. Hutia mahuko waku. Muthuri hutia wareti. Mutumia oya gibeti. Nimuo na M-Pesa ini. Oya yoguo na iguru. Na tikakara. This is not kakara. Ni woete iguru. Ni woete iguru. Ni urugamite. Kana wikarite thi. Hello. Hello. Do you believe in God? Do you believe in the word of God? Oh yes. Direnda tuge ciugo ici. Na hinya wa Ngai. Oh yes. Na maguta ma Ngai. Yes. Duretie maru haha. Oh yes. Ndatanga thomothi. Amen. Father. Waretine cianyu. Father. Amen. Iheti bifetine cia tumia. Amen. Father. Yes. M-Pesa ine cianyu. Amen. Tangatha ciugo ici. Father. Amen. Anerera Father. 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 To my wallet. Father. Father. To my pocket. Father. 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 Shangwe na vigeregere. Angekorwo na waiga ciugo icio na hinya wa Ngai na maguta ma Ngai na angekorwo na ciugo icio weteketie guo waiga tithero na mane gukuhaneka angekorwo ni wetekia Ngai ukaha mbere ukuwete safi ya kuhingura maundu mothe marahingitite in your life, in your dreams. Come carrying a key and a master key in that case to open each and every closed door. Na gerekio guo in the book of Revelation chapter 8 verse 3. Gerekio guo mugeka guo ndiroiga in the book of Revelation chapter 3 verse 8. Can I name 8 verse 3? Revelation chapter 8 verse 3. Can I read? Nejue ciiko ciaku. How? Me how? Nejue ciiko ciaku. Nejue ciiko ciaku. Atiriri mundu wa priesthood. Nikuhingũrĩire mũrango ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Nikuhingũrĩire mũrango mbere yaku ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Nĩnjũĩ atĩ hinya waku no mũnini. We nĩnjũĩ hinya waku no mũnini. No nĩwĩhingĩirie wendi wakwa. No we nĩũhingĩtie wendi wakwa. Ningĩ ũtũũraga wĩ mwĩhokeku. Ona ũmũthĩ nĩwehokeka haha na cabi. Ta thikĩrĩria. Andũ a thunagogi ya Shaitani. Andũ acio a thunagogi ya Shaitani acio megũkumagarĩtie acio megũgũtwarĩte he Jesu. Andũ a maheni arĩa moigaga nĩ Ayahudi na ti Ayahudi. Tondũ andũ acio nĩ kũhenania mahenanagia na moigaga nĩ Ayahudi, moigaga nĩ brother yaku, moigaga nĩ arata, moigaga nĩ ashirika hamwe nawe. Ta thikĩrĩria. Nĩngũtũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ maku. Rĩu kuma Sunday ya mweri mũgwanja nĩngũtũma moke mainamĩrĩre mbere yaku. Mamenye atĩ nĩ ndũũraga ngwendete. Na kuma ũmũthĩ mamenye nĩ ndũũraga ngwendete. Tondũ wa kũhingia watho wako wa gũkirĩrĩria. Asa, I feel tondũ kũrĩkia ndĩrarĩkia, I feel that you should start again. Oh yes. Nĩnjũĩ ciĩko ciaku. Niĩ nĩnjũĩ ciĩko ciaku. Ngai nĩ arauga. This is not reverend. This is not our bishop. Oh yes. God is saying to you. Ngai arakwĩra. Ngai araruta wĩira. Oh yes. Akoiga nĩnjũĩ nginya kũrĩa ũraire. Amen. Nĩnjũĩ ũrĩa wĩkaga. Nĩnjũĩ ũrumanĩte kiasi kĩigana wiki ĩno. Nĩnjũĩ ũcambanĩtie atĩa. I know you. Macaria nĩngũĩ. I do know you. Ĩrocio ngĩ niĩ nĩnjũĩkaine. Sasa mwĩra nĩnjũĩkaine. Mwĩra nĩnjũĩkaine. Nĩnjũĩkaine ndikũiguaga. No nĩngwambia kũigua. Niĩ nĩnjũĩkaine nĩndondoiraga. Ehe. Atĩrĩrĩ. Na thutha wa gũkũmenya rĩ. Atĩrĩrĩ.
thutha wa gukomenya Yes. Niko hingũrĩire mũrango ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Ngohingũrĩire mũrango tondũ nĩ ndoiga Father kwĩ mũrango ndakũhingũrĩra Ngai. Hallelujah. Thutha wa kuga Father rĩu nĩ ndakomenya we na ndakũigĩra mũrango mũhingũre gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. nĩ ndakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngai akũigĩra mũrango mbere yaku Yes. mũhingũre gũtarĩ mũndũ in whichever authority. Yes. In whichever class. Oh yes. In whichever position. Oh yes. Gũtirĩ mũndũ na ũmwe ũkũhota kũhinga. Ngai arakũigĩra mũrango wa ũhiki. Oh yes. Mũrango wa biacara. Oh yes. Mũrango wa gũtherema. Oh yes. Mũrango wa kũgĩa ciana. Oh yes. Mũrango wa ũtonga. Yes. Rĩu kuma mũthĩ gũthiĩ na mbere gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũhinga. Oh yes. Ngai ndegũtambũra witchcraft. Ngai ndegũtambũra ũganga. They can never shut an open door in the name of Jesus. Oh yes. Taharĩkie. Nĩnjũĩ atĩ hinya waku no mũnini. Ngai nĩ aratambũra that your power. God knows how weak you are. Ngai nĩ aramenya ndũrĩ na hinya. Oh yes. Ngai nĩ ndũrĩ na ũhoti wa kũiga wĩra ũcio. Ngai nĩ ndũrĩ na ũhoti wa gũtungata. Ngai nĩ ndũrĩ na ũhoti wa gũthiĩ ũthoni. Ngai nĩ ndũrĩ na ũhoti wa kũingĩra kĩama kĩu. But your desire is to be with them. Oh yes. He knows how weak you are. Yes. But the Bible says he has set an open door before you. Regardless, despite being weak, God has set an open door. May the Lord that we serve set an open door before you. Yes. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. No nĩ wahingirie wendi wakwa. Ũrabatara kũhingia wendi wa Ngai. Oh yes. Ũrabatara gwĩka ũrĩa Ngai endaga. Yes. Ndũrabatara ũndũ ũngĩ. Hinya waku ona wathira. Ĩka ũrĩa Ngai endaga. Ĩka ũrĩa Ngai erirĩirie. Naguo mũrango ũrĩa ũkũigwo mbere yaku. And let me tell you this, the Bible has said they have set an open door. Ndauga atĩ awiru. No. He has set an open door. Yes. No otoe. The door is set before you and it is open. True. You just have to be opened. You guy. No wodraiga. Ũrabatara kũhingũka maitho. Wone mũrango mũhingũku. Hallelujah. Your capital is somewhere. Nuona biashara weriragĩria. Nuona kĩhiko kĩu wendaga. Nuona gũguo weriragĩria. Nuona kĩu kĩratũma wĩhingĩre nyũmba yaku na thĩinĩ ũkarĩra. Kĩũndũ kĩu wendaga kĩ handũ kĩigĩtwo. It is an open door. No aya megũtumagarĩtie. Nĩ matũhingire maitho. Nĩo marũgamaga mbere ya Zakayo. Nginya akahaica mũtĩ igũrũ. Na nĩ gũkumaga makumagarĩtie. Ngai arakũhingũra maitho. Wone kĩu ũrenda kuma ũmũthĩ. Ndũnaigua. Macaria. Ngai arakũhingũra maitho. Wone kĩu ũkire kũhoya Ngai. Tondũ kĩ haha. Rũciũ mũriganĩtie kĩ haha. It is here. Rĩkia mũndũ wa Ngai. Ningĩ ũtũraga we mwĩhokeku. Ningĩ ũtũraga we mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria. Thikĩrĩria. Andũ a thunagogi ya Shaitani. Andũ a thunagogi ya Shaitani. Andũ a maheni arĩa moigaga atĩ nĩ Ayahudi na ti Ayahudi. Andũ a maheni arĩa moigaga nĩ Ayahudi na ti Ayahudi. Nĩngũtũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ maku. Nĩngũtũma moke mainamĩrĩre mbere yaku. Mamenye atĩ ndũraga ngwendete. Kinyia hau na waikare thĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Near to my understanding, to my knowledge, thunagogi ne kanitha. To my understanding, my bishop, Oh yes. thunagogi ne kĩgongona. Yes. Ne kanitha. Yes. No kĩoka Ngai gĩkoiga niĩ Ngai nĩngũtũma andũ a thunagogi ya Shaitani. Oh yes.
niene ngotoma andũ a thunagogi ya Saitani Oh yes. ahonokia yothe mego kumagarĩtie magagũtwara he Jesu ona tondũ meho ici nĩ thunagogi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Nĩ kũrĩ andũ kiugo kĩa Ngai kĩoiga matumũraga tũnua makoiga nĩ Ayahudi no ti Ayahudi nĩ andũ a thunagogi ya Saitani. Oh yes. Nacio nĩo maigaga nĩ ahonoki Oh yes. na ti ahonoki nĩo meĩtaga prayer partner no nĩ a thunagogi ya Saitani. Oh yes. Nĩo meĩtaga brothers and sisters no nĩ a thunagogi ya Saitani. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga nĩngũtũma kuuma ũmũthĩ moke mbere yaku makwĩinamĩrĩre na macoke moimbũre ndũire ngwendete. Oh yes. Ndahoya ũmũthĩ kũgĩe na andũ mekwĩinamĩrĩra mbere yaku moke moimbũre. Yes. ũtũire wendetwo nĩ Ngai Neguo. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Angĩkorwo nĩ ũkenete rũgama na ũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. He mũndũ mũhingĩrĩria gũkaha mbere. Are you there and you are feeling that you are hingĩrĩrio to come here? Bwana asifiwe sana. Nindagũtĩĩa ndakwambara nĩwambararĩtio igũrũ mũno nĩndĩrirĩirie kuonana nawe makinya maku nĩmarũmĩrĩre nĩngwĩhotha akwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩo Ngai tũtũrĩte na gũtũra wĩ Ngai we wĩ Ngai ũgĩtorio nĩ ihuhũkanio cia thĩ gũtĩkĩtio gũtĩra katika maombi kwa dakika mbili. Mwambie na Roho wa Mungu Mtakatifu ya kwamba kuna mlango unataka ifunguliwe katika jina la Yesu. Can I see somebody pray? Igira mahoya ine ndagĩka ĩmwe. Wĩra Ngai nĩngwenda kũhingũka kũrĩa guothe kũrahingĩkĩte. Igira mahoya ine wĩra Mwathani nĩũkwenda gũtamũkĩra Father nĩ tondũ he maũndũ ũkwenda mahingũke. Can I see somebody pray and ask God, ugae Father thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu akũngĩkinya nĩ ũkwaria na thiomi speak in tongues Ngai nĩ aiguaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai oya ithenya rĩake thĩinĩ wa maũndũ maku marĩa ũngĩenda mambie kũhingũka marĩa ũngĩenda mambie gũkũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa maũndũ maitũ oya ithenya rĩaku Ngai thĩinĩ wa maũndũ maitũ. Magnify your holy name, Abba Father. Thank you for
your presence this day, oh God. Thank you for your Holy Spirit, my Father. We glorify your holy name, oh God. I come against this every spirit ikifuata ndungata yaku Ngai ni tondu wa kuhuthika ta example mwathani ni toka mugaro na ciugo ciothe Ngai cingĩmuma thutha mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya Ngai wa matuire kamũkĩa gothe Ngai karĩa karegathĩte gothiwa na mbere gotonga wake kamũciĩ Ngai karogathũka ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũigĩre mũrango Ngai ũhingũre mwathani gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga pokea katika jina la Yesu. Receive it in the mighty name of Jesus. Father, I know you have heard my prayer in the mighty name of Jesus. I do pray and believe. Amen. Amen. Na rĩu nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Bishop Samuel. Taburuke imoko manywa hatwire mwathani this son of our bishop Ngai mutwara haraya gitira kiheo giki mwathani tugitira njamba ĩno baba aria mamumagaritie magitua mamutwara kwa Jesu onake mukiririe mutware keheri-ini umwike ta uguo watwira wira uria ukumurutira keheri-ini ritwa riaku rirogocwo mugitire we na family yake no tungata wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru naguo twahoya nyitithani moko manyu tũhũrĩre ndungata ĩyo rũhĩ rwega. Very proud, a proud son of our bishop. We are proud of you, Reverend Patrick.